Atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndurumeni itũ ĩramũrĩka nyarari ĩgwĩtwo Njeri. Njeri oĩkaine na rĩtwa rĩake rĩnene mũno ta Njeri wa Uji Power, tondũ nĩ mũrugi wĩ gatũ wa cũrũ wendetwo nĩ andũ mũno makĩria. Na ũngĩgĩcera mwena ũrĩa wa Gĩthũrai gĩa 44-rĩ, ũrie ha Njeri wa Uji Power-ĩ, ũgũtwarwo na ihenya mũno makĩria. Njeri wa Power nĩ mũndũ ũkoragwo na ngwatanĩro na aini me gatũ bũrũri ũyũ wa Kenya. Aini aingĩ ona makĩina nyĩmbo ciao nĩ mamũbicaga bindio-inĩ, na makamũikia mbere na advertisement ya kabĩzi gake karĩa endagia cũrũ ũrĩa wendetwo nĩ andũ aingĩ mũno. Na rĩu-rĩ, thikũ ya ũmũthĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ, Njeri wa Uji Power nĩ akoretwo agĩtrendi. Na hihi nĩkĩĩ kĩratũma atrendi? Mũthenya wa ira nĩ arapostire gabica gaka na arandĩka harĩa igũrũ: "He could taste Uji Power ya customer kama iko sawa imenionyesha maneno na tafuta manager." Na arekĩra tũimoji twa gũtheka akĩonania atĩ nĩ hinya wa cũrũ ũyũ ũrareheire macũngĩrĩra maya. Na rĩu-rĩ, comment section mafans nĩ maraingĩrire na ũru mũingĩ mũno, na gĩkeno kĩnene makĩmwĩraga congratulations. Ani wa Lawrence nake haha-rĩ, nĩ aramwĩrire haha ni pay job. Nake Njeri wa Uji Original Page aramwĩra matokeo ni haya, utawezana. Angĩ nao nĩ marathire na mbere na kũmwĩra it's a good example of how good and fast Uji can work. Nake Njeri aramwĩra kabisa. Njeri wa thaa ici nĩ mũndũ wĩna ciana ciake, ena ihĩĩ igĩrĩ, na rĩu nĩ etereire kuongerera ga gatatũ. Mwĩroreri wa Nyarari TV, ndũgĩthiĩ hau kĩanda ũhihinye subscription button, nĩgetha maũndũ makiumĩra ũguo ũgakoragwo wĩ wa mbere kũmamenya.